Ũyũ tũkwaria na mũtongoria ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Peter Mbae, nĩwe ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũruti wĩra kana kuona atĩ wĩra nĩ ũrarutwo na maciaro makoneka na ũrĩa magĩrĩire kũrĩa ministry-inĩ ya wonjoria na iganda. Hau kabere Dr. Peter Mbae arĩ MCA kũndũ gwĩtwo Kambathi kũrĩa Naikuru, na ministry ĩno ya investment, trade and industry, wabici cio cikoragwo Two Rivers Mall, Limuru Road. Ũngĩthiĩ kuo nĩ ũkuo wabici cio cirĩ. Karibu sana, mheshimiwa Ndagĩtarĩ Peter Mbae. Nĩ wega mũno makĩria. Atĩrĩrĩ, Kamwe wa Kang'ethe. Nĩguo, karibu sana. Ũndũ ũcio ndaigua wathitũra hanini, niĩ ndĩciragia mũkoragwo kũ taũni manyũmba maya ma thirikari. Nĩ gũthathaũra atĩrĩrĩ, obici ĩrĩa ĩkoragwo Two Rivers nĩ ya minister kũrĩa ngoragwo ngĩruta wĩra, no nĩ kũrĩ ma PS. PS ũmwe akoragwo NSSF, erĩ makoragwo NSSF, ũmwe ũngĩ ũkoragwo Telposta wa trade. Na kũrĩ iria ciĩtagwo parastatals. Icio nĩ mashirika ma thirikari. Korwo na ingĩ ta 20 kũndũ guothe, kũndũ gũtiganĩte. Koguo nĩ mũndũ nĩ kũrutĩra wĩra o harĩa mũndũ akĩrĩ. Koguo he difference ya obici ya minister na obici ya ma PSs na maobici ma mashirika ma thirikari. Koguo makoragwo kũndũ guothe, na nĩwe gũtĩtĩrithia Two Rivers ĩkoragwo yonĩtwo nĩ Centum ĩrĩa yarĩ ya mũthuri andũ aingĩ nĩwe mũĩ, Chris Kirubi, na thirikari nĩ ĩrĩ shares through the Ministry ya Investments, nĩ ĩrĩ shares thĩinĩ wa Centum na kĩndũ 27%. Koguo ndũgĩ andũ mũndũ ũgĩthiĩ gwake mũciĩ ndũgĩkĩmũria nĩkĩ areka gwake. Koguo na ningĩ no mũhaka tũkĩandandũke, Nĩguo, nĩguo. twandandũke kidogo, tũthiaga na investors, eh? Na nĩ wega tũkĩhe tũgecemania na investors handũ marona nĩ hagĩrĩire. Mũndũ aingĩra kũu ũguo arora akonio gwĩ kũndũ kũngĩ kũnene angĩhota kũigithia. Koguo ministry ĩyo ĩtagwo ministry ya wĩigithia, wonjoria na iganda. Wĩigithia, wonjoria na na iganda. Iganda nĩyo ĩtagwo Ministry of Investments, Trade and Industry, na nĩyo ĩtongoretio nĩ Mheshimiwa Moses Kuria, na nĩ ngoretwo ngĩkĩrũgamĩra ũguo auga mĩbango ya wĩra. Nĩguo, good, karibu sana. Nĩ wega mũno. Na ndĩraigua kwĩna mĩcemanio, kwĩna ageni aingĩ mokĩte gũkũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa wĩigithia na wonjoria. Ah, ta tũhe icio makĩria. Kamũtũ kona mawĩra matatũ tu thĩinĩ wa ministry ĩyo. Wa mbere, o toguo ndauga, nĩ kũrehe aigithia, na ndarĩrie wega, ti kũrehe andũ kuma nja moke meke marimari. Aca. Nĩ aigithia, mũndũ arehe kĩganda, oke arume kĩganda kũrĩa arĩ, oke aige gũkũ nĩguo rĩrĩ a produce indo, acoke andĩke anake wĩra. Ũkona kĩndũ gĩtagwo technology transfer, andũ gũkũ mahote kũmenya ũrĩa mangĩthondeka indo icio. Marehe kĩndũ gĩtagwo FDI, foreign direct investment, marehe mbeca gũkũ, ũtonga wa bũrũri ũke gũkũ. Ũcio nĩ wa mbere. Na ngĩtarĩria ũguo nĩ kuga nduĩke ndĩ very clear, turenda i manufacturer, mũndũ ũroka gũthondeka kĩndũ gĩkorwo na value addition, no ti tũtira encourage maũndũ maya ma mari mari ithuĩ. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria. Wonjoria nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuoya indo iria ciĩ bũrũri wa Kenya cithiĩ na kũrĩa nja cikendio. Difference ya ministry itũ na ngirigaca rĩ, ngirigaca nĩ kũrĩma indo cikarĩo gũkũ rokari, no kĩndũ gĩothe gĩatuĩka nĩ kĩrendio nja, hau niho ministry ũkagĩra. Nĩ inyuĩ, Ũcio nĩ wonjoria wa mabũrũri. Ũcio nĩ wa kerĩ. Na wa gatatũ nĩ ũhoro wĩtagwo iganda, na iganda nĩguo ũronire, nĩ hihi nĩ ũronire thutha wa kwaria mũno kahinda kanene initiative yanjĩrĩirio nĩ president na minister, nĩ harokire andũ atĩ tũrenda iganda 47. Revolution ya mbere nĩ ndĩraugire yarĩ ya katiba ya harĩa kũ repeal Kenya ĩtuĩke multi-party mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ya harĩa gabere. Ya kerĩ ĩrarĩ katiba njerũ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũteithia bũrũri wa Kenya na Africa nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing and industry, yani gũciarithia indo, iganda ĩtagwo industrial, ĩrĩa yarĩ tene twathoma industrial revolution, nĩyo ĩno ĩhaha thaa ici. Na nĩkĩo president na minister tũraugire nĩ twenda iganda 47 counties. Reke rĩu kumania na hau rĩ, irio icio ciothe ciroraga rĩ, Kamau rĩ, nĩ irehwo iganda-inĩ hau. One ciarehwo hau ĩtagwo aggregation, county aggregation and industrial parks. Indo icio nĩ ciambe irehwo hau itikae kũra, ũrĩa wonaga makorobia ho hĩndĩ mũgĩtangatha nĩ kũrĩo mararĩo nĩ ng'ombe, nĩwona? Kana andũ magĩita irio. Aggregation nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo nĩ irehwo. Wa kerĩ, ciarehwo ciĩkwo atĩa? One, nĩ tũgũkorwo na matuka mabũrũri ma nja. DRC, Dubai, kuria kungi, America, kuria ukona na matuka ma kwendia indo cia Kenya. Niguo indo ciauma haha rĩ, cigathi na kũrĩa nja. Ũcio nĩ wa mbere. Nĩ ciamba ciarehwo Kamau, citwarwo na kũrĩa nja. Wa kerĩ, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo factory o kũu, factory icio tũrathondeka industry, kĩndũ kĩmwe gĩkongererwo thamana. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio mũno. Makorobia matigĩthondekwo na maguta. Matwarwo njo me maguta nĩ mbeca nyingĩ makĩria. Ogo nĩ maembe, nĩ momithio maigwo. Nĩ gũkorwo na factory icio na nĩ tũratangathire already cia mbere county 14 cia mbere kandarathi ĩ ngathĩti-inĩ, na tũrauga atĩrĩrĩ, reke county tondũ nĩkuo cirĩ rĩ, county nĩ ĩrutire mũgũnda, nĩguo thirikari nene ĩraruta milioni 450, county ĩraruta milioni 450. Ũcio nĩ uhusiano wa between thirikari nene na counties. Na njokerie mũno ngatho governors othe na chair wĩtagwo mheshimiwa Anne Waiguru, chairman wa COG. Tuko tukiaria mĩeri ĩyo yothe. Rĩu rĩ, wĩra hĩndĩ ya wĩra rĩ, nĩguo ũyũ, tondũ rĩu nĩ kuonania county cia mbere, na ndarĩrie hanini please. County ici cia mbere 14, Kamau rĩ, iria ciratangathwo ngathĩti-inĩ rĩ, cianjĩrĩrie rĩ, nĩ iria cirekĩrire mbia thĩinĩ wa supplementary kana mwaka ũyũ tũrĩ wa thirikari. No icio ingĩ ti kuga atĩ itirenda gwaka iganda, ndarĩrie ĩtwo kaunti icio cikĩrĩ ho. Icio ingĩ nĩ kuga atĩ maugire atĩrĩrĩ, "Ĩ, tũtirĩ na thĩna, no tũroka ĩ, no tondũ no thikũ cigana ũna rĩ, ĩ July, Kamau, nĩ megwĩkĩra mbia." Mekĩra mbia, nao thirikari ĩgekĩra mbia milioni 250 250, iganda icio ciakwo nĩguo twanjie gũciarithania. Koguo maũndũ macio nĩmo matatũ nguga. Ngũcoka ha kerĩ hau ha wonjoria, tondũ nĩkũ ũkũrĩtie kĩũria nĩ ũndũ wa ũhoro wa wonjoria rĩ, nĩ ũkũririkana mheshimiwa Moses Kuria athiĩte mabũrũri maingĩ mũno committee president, please, tuwe wetwarĩte, nĩwega ndarĩrie, atũmĩtwo nĩ president as special envoy gũthiĩ kwaria na ma-president a Africa, macaine kĩndũ gĩtagwo Africa Continental Free Trade Area. Nĩ kuga atĩ indo nĩ ikũhota gũcera Africa ciothe cia mabũrũri mothe itarĩ na ihĩnga. Thaa ici rĩ, nĩ kũrĩ block ĩtagwo East African Community, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo SADC ya South Africa, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo COMESA, he mũbango ũngĩ wĩtagwo ECOWAS wana kũrĩa mĩena ya Nigeria. Athiĩte kũmacainithia ma president metĩkĩre moke Nairobi ũguo me gũkũ rĩu, nĩguo mahote gũka kũrĩkanĩra atĩrĩrĩ, indo nĩ ciumaga gũkũ cigathiĩ Ghana, cikauma gũkũ cigathiĩ South Africa. To thaa ici ũmenye nĩ kũrĩ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo SADC, nĩ kũnyitanithia mĩbango ĩyo yothe ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe. Kuma Saturday nĩ twamũkĩrie ministers thaa ici na heads of delegation 28 out of 54 arĩa metĩtwo moke, matongoretio nĩ mũnene wao, secretary general wa Africa, AFT, Africa Continental Free Trade Area, me gũkũ kwarĩrĩria maũndũ macio. Me Nairobi kuma ira. Matongoretio nĩ mũnene wa chairman wa AU, president wa Comoros ararĩ gũkũ, e gũkũ gũtuĩka nĩ arainũkire, former president wa Niger, na maminista acio othe mararĩrĩria maũndũ ma kwandandũra wonjoria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kĩ hamwe. Kweheria mĩhaka. Kweheria mĩhaka ĩyo yothe. Mũcemanio ũrahingũrirwo nĩ president ũmũthĩ, ira wahingũrwo ũmũthĩ. Rĩu minister acio othe, nĩguo menye nĩ ũndũ serious, ũndũ ũcio ũtarĩ weka kahinda kangĩ mbere nĩ magĩcemanagia ĩ tondũ ma minister ma wonjoria nĩ magĩthiaga mabũrũri mangĩ, no thaa ici maracemanirie me hamwe na aruti a wĩra, CEOs a makambuni kĩũmbe kuma Afrika ng'ima 100, maranĩria kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta onjoria kĩũmbe rĩ, nĩkĩ mũngĩtũthia ta thirikari cia Afrika ĩ nĩguo tũhote gwĩka biacara ĩ, tondũ biacara ti thirikari ĩkaga, Kamau. Wĩra wa thirikari nĩ gwĩkĩra maũndũ magĩrĩre Nĩ kũhotithia. onjoria marute wĩra. For the first time in the world, Africa ĩracemanirie na ministers a wonjoria hamwe na atongoria a makambuni marĩa manene biũ thĩinĩ wa thĩ, kuma South Africa, kuma West, kuma Ghana, othe matukana kũndũ gũkũ. Mĩario nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Kĩhingũro kĩu nĩkĩo kĩrahingũrirwo nĩ president ira. Ũmũthĩ minister acio me handũ hangĩ maraumire rĩu harĩa mũcemanio ũrarĩ, marĩrĩrie thikũ ici 2 ũrĩa mekũhota kũrutithia wĩra ũcio wothe. Kama ũguo nĩguo mũbango generally ũyũ. Njokerere rĩngĩ, wa mbere nĩ wĩigithia, wa kerĩ nĩ wonjoria ta ũcio hĩndĩ andũ hĩndĩ na wonjoria wa nja, Kamau rĩ, ndũngĩkĩka twĩ gũkũ. Nĩkĩo rĩmwe rĩ, waziri nĩekumagara kidogo athiĩ aranĩrie akĩhingũraga thoko. Nĩ muonaga tũbica, tũbica tũcainĩtwo atĩ ng'ania ng'ania president nĩoka State House, macemania na President William Ruto, macainanĩra ngirimiti. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, cia wonjoria, Atĩ anga wĩigithia, bilateral. one bilateral icio ciothe, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kamau, kwĩna indo itaingĩingĩra kũndũ oro ũguo. Maembe gũkũ rĩ, matingĩthiĩ DRC oro ũguo atĩ nĩ wahiũka mũhaka-inĩ. Nĩ ekwenda ngirimiti cirĩkanĩre atĩrĩrĩ, Ĩrĩa wonaga hihi mheshimiwa nĩ athiĩ ng'ambo nĩ muona magĩcaina tũũndũ ũguo. Nĩ kũrĩkania indo citũ iria twĩ nacio cigana cihana ũũ no cingĩre Nĩ kwanyu. cietĩkĩrĩka. Hihi nĩ igũka cihana ũna cihana ũna nĩguo ciagĩthiĩ kũrĩa cikorwo na mbeca. Nĩguo. Macio nĩ maũndũ ma mathiĩ na mbere Kamau, na ũguo nĩguo gũkĩhana, na no tũgwaitĩrĩra na wĩra na mbere. Good, koguo no tũhote andũ acio mokĩte 30 kana kuma mabũrũri 30 mabũrũri mau, ĩyo nĩ ndĩkĩrĩ thoko nene mũno. Ĩyo nĩ ĩyo? Thoko ĩno ĩhana atĩrĩrĩ, East Africa thaa ici rĩ, thoko itũ East Africa nĩ 250 million andũ. Ũngiuga nĩ thoko nĩguo thĩinĩ wa Africa nĩ 1.3 billion thaa ici, ĩrĩa ĩgakorwo 2.5 billion by 2050. Tũrakiuga atĩrĩrĩ, a China rĩ nĩ 1.1 billion, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩ bũrũri ũmwe rĩ, China rĩ nĩ ikaraga nginya G8 na G20 nĩguo mabũrũri marĩa ti kĩndũ kĩngĩ gĩatũmire nĩ wingĩ. Twakiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩtĩrĩndi ta Africa 1.3 billion ĩ kamũhaka gaka gatũ bũrũri 54 rĩ, mũkũhinywo mũhinywo na kũrĩa igũrũ, mũtikemenya mũrĩthiũrũrũkagio ũguo ta mbirũri. Okay, tũngĩhingũra tũkorwo tũra negotiate ma deal, mara negotiate ma deal ta Africa, mwathi kũrĩa ũrĩa kũ negotiate na America na EU rĩ, mara negotiate ta Africa thoko twendagie thoko, andũ makendia tũthoko. Koguo ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wĩho na mĩario nĩyo ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Kĩgiria gĩkoragwo gĩkĩ kĩa kũhingwo kwa ũguo ũroiga? Kĩgiria gĩkoragwo gĩkĩ rĩrĩ, kwĩnyitĩria, kwĩnyitĩria niĩ rĩ ndĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ Africa, nona niĩ rĩ nĩ ndĩ mũnene gũkũ gĩtarũ gĩkĩ ũguo rĩ, rĩu tũtingĩikara handũ hamwe, twaragĩrĩrie tũmaũndũ no ũrĩa kũrathiĩ we nĩ ũrona nginya makambuni ũngĩenda kũmenya ũhoro wa kũnyitana rĩ, Kamau, nginya makambuni very important gũkũ nĩ maranyitana tondũ nĩ marona atĩrĩrĩ, nĩ kaba tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, kĩndũ kĩnene, handũ ha tũkorwo tũ separate tũndũ tũnini tũnini. Tũnyamũ tũingĩ. Tũnyamũ tũnini tũnini tũtarĩ na value. Tũmocu. Tũnyamũ ũguo tũrũgamĩtio ũguo tũtarĩ na heo, tũtarĩ na afya, nĩwona? Koguo rĩ, ũnyitanĩri ũcio wa gũkorwo na kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ gĩgũteithia mũno mũgĩthiĩ kũbargain ũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũroka twĩ kĩndũ kĩmwe, tũhei thogora wa kĩndũ kĩna, tũhei thogora, twĩkei ũndũ ũna. Kwa mũhano, president nĩ aratangathire, reke ngwĩre ũguo tu, tondũ tũrarĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma andũ moke Kenya maigithie haraka, moke mauge atĩrĩrĩ, tũrenda kĩna. Nĩ ahingũrie mĩhaka thaa ici ũhoro wa visa gũka Kenya, tondũ rĩrĩ, reke ngũrie, ũrera andũ atĩ visa gũka Kenya, ndũrekereria andũ moke, ndũrekereria andũ moke Kenya meke wonjoria. Maiyũra gũkũ. Na ithuĩ tũgũkĩrora nakũ mũnene. Ngũhe example, ngũhe example. Nona kũndũ ta Singapore, 185 countries don't need visas kũingĩra Singapore. Okay, twĩka mũndũ mũnene, twĩka mũndũ mũnene, na ti kuga rĩrĩ andũ no muge atĩrĩrĩ, mbaĩ mũrareka andũ moke gũkũ matarĩ na visa, ĩkĩrĩa inyuĩ kamũtangĩ negotiate onao Kenyans mathiĩ no amba woga wanjĩrĩrie uga ũkai arĩa angĩ mekua hai kwĩriri mũndũ ũyũ rĩ wane watuĩka big brother no aheke gĩtĩo, reke tũhingũre mĩhaka, reke andũ moke. Wonjoria rĩ nĩ gũthonga. Haya. Nĩ andũ gũka na gũthiĩ na gũthiĩ na gũthiĩ. Nĩ waigua ũhoro wa industrial revolution, nĩ ũhoro wa iganda. Nĩguo. Tũgaga gũkorwo tũkinyĩte handũ hau nĩkĩ? Thĩna ũkoragwo kĩ manufacturing to Kenya, ona thĩinĩ wa Africa, tondũ ta rĩu, Dr. Peter Bae, ũngĩrora indo nyingĩ tũgĩraga nja gũkĩra iria tũtwaraga. Rĩu rĩ noria wega mũno, na hau nĩho hakoretwo hena thĩna mũnene, na twarie ũndũ ũmwe, Kamau, tũtigũtũra handũ hamwe. Niĩ kĩrĩa njugaga atĩ andũ mathongaga na mbere makiuga nĩ tũcagũrane nĩguo makĩhũpu atĩrĩrĩ, arĩa twacagũra rĩ, he kaũndũ kerũ gegũka. Matũtware no mbere. Mũhaka andũ mecirie nĩguo wauga kaũndũ kega mũno, na atĩrĩrĩ, tondũ haha nĩho hena thĩna, thĩna ũrĩa mũnene tuonaguo mũno, Kamau, haha hĩndĩ ĩrĩa mũraria ũhoro wa ndora ti kĩndũ kĩngĩ, tondũ indo ciothe nĩ kũrehe tũgatũmĩra mbia, nona tũgatũmĩra mbia, tũgatũmĩra ndora, tũgathĩna. Kĩrĩa president arauga atĩrĩ nĩ rĩrĩ, na kĩrĩa mheshimiwa Moses Kuria marauga nĩ rĩrĩ, na thirikari ya ĩrĩa ĩho thaa ici marauga nĩ rĩrĩ, rekei tũcenjie maũndũ maya, tũkũmacenjia na njĩra ĩno, rekei ithuĩ ene tũthondeke indo tũtware na nja, ũguo nĩguo exchange ĩgũka na ndora ĩkũhaica igũrũ. Rekei ithuĩ tũthondeke indo na ithuĩ iria cikwambata na nja. Reke ngũhe example, president wa India rĩ, mĩaka ya tene augire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndarega, gũtirĩ kĩndũ tũkũ-import kuma America na kuma na nja. Ekĩraga gakũnia akiuga nginya tũkamenya gwĩthondekera nguo ũguo tu eika, akiuga no president akiuga aca, reke nginya tũkamenya gwĩthondekera, ekaga gakũnia kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gaka nĩko twĩ nako rĩ, India rĩ, ngwĩkĩra. Reke twekĩre ũmũthĩ ngora ciothe ciumaga India niki. Rĩu rĩ, president arauga atĩ the same way, ta rekei tuge atĩrĩrĩ, rekei twĩke manufacturing, kĩu nĩkĩo gĩgũteithia Bũrũri wa Kenya ihinga nĩ irĩkũ? No waria wega, cost of production ke twari horo wama ucio nĩ ũkoretwo ona andũ othe ũngĩta gũkũ oke makauga nĩ thogora nĩ mũnene. Tũreka atĩa? Maũndũ matatũ. Wa mbere, thaa ici Naivasha, special economic zone, thogora wa thitima, thogora wa thitima wa kũnjũrithia Naivasha nĩ centi 5 thaa ici. Then ordinary the thogora wa thitima iganda-inĩ nĩ 20%, 20 cents. Thitima, thogora wa thitima, thaa ici nĩ 5, gazetted special economic zone ya nĩ ũndũ wa Jothamo, nĩ ũndũ wa mũvuke kũrĩa. Ici ingĩ ciothe ciretwo export processing zones, na ici ingĩ ciothe cia special economic zones nä iraikũrũkirio ciroka 10 cents thitima. Ndĩrenda gũthiĩ point by point wega. Iganda iria tũrenda gwaka cia county aggregation industrial parks cianjĩrĩrio ũguo nĩ thogora wa thitima ũngĩkorwo warutĩra wĩra kũu nĩ ũgũthiĩ na thĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa tax, nĩ ũhoro wa royalty. Tuga atĩrĩrĩ, nĩ woka wĩ mũigithia, ĩa sawa, ĩka ũguo ũreka manufacturing, njĩra indo iria tũramenya nĩ igũteithia ta kũ add value makorobia na kĩ na gũthondeka kĩ na ngora na uniform cia cukuru na kĩ na leather na iratũ na andũ ciothe. Okay, woka gũkũ rĩ, ndũkũrĩha tax kahinda kaigana ũna. No nyita, yani ciĩtagwo incentives, Kamau, cia kũgucĩrĩria mũigithia Mũigithia, nĩguo oke aigue atĩrĩrĩ, nĩ ngwanjĩrĩria. Ndenda kwĩra ũmũthĩ na njuge wega atĩ tũrenda kũ encourage na to andũ anja, please, to andũ anja ona gũkũ. Turenda atiri iganda ici tondu ndungikira andu ukai riu turugame tukiuge atiri ukai andu aitũ muigithie ito mako githondeke handu. Nikio president araugire tukwa ikinya ria mbere niguo governor ukai ithe huti kindu gia mukuragia kianyu kwanyu ii thondeke kiganda tuke kuu twire aigithia a kuu anjiririai, anjĩrĩriai rĩu kuu kũigithia ũrĩa andũ mathiaga kũu ũguo mũciĩ makĩinũka ũguo magathiĩ kwĩrorera maũndũ kũu rĩ, tũgũkorwo tũthondekete kĩharo ĩka 100, eh? Tũranjia na ĩka 10 for now, tũgĩthiaga na mbere ĩka 100. O county nĩ igĩte kando kana iria cikũhota, angĩ mena ĩka nginya makĩria, eh? Tũkamĩra atĩrĩrĩ, aigithia kũu rĩ, ũkai ti gũthi kũnene, anjĩrĩria haha, igithiai kĩrĩa mũramenya gũkũ nĩyo kũmũhe value. Twanjĩrĩrie hau tũma encourage tũthiĩ na mbere ũguo na tũroka tũgĩthiĩ kũ launch iganda ici ciothe. Nĩ tũgeta andũ acio othe professionals arĩa othe makorwo Nairobi na mũrĩmo. Nĩ twathi kwanyu, ũkai muone ũrĩa mũngĩka kĩganda, twanjĩrĩrie macinani. No ta njĩra atĩrĩrĩ, kana ta ndara atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Peter Mbae, ngũigithia atĩa gũkũ na nĩguo magoti maingĩhire? No Tax. Ndako ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũrathiĩ ũndũ kwa ũndũ. Ndako ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũigithia nĩ tofauti. Nĩkĩo na thirikari ĩthondeka nyamũ ciĩtagwo atĩrĩrĩ, ndakwĩra kĩndũ kĩmwe mbere, special economic zones, nĩguo Dongo Kundu, nĩguo Naivasha, hena ĩngĩ Lamu na hena ĩngĩ twenda gũthondeka Koguo icio. Hena igoti rĩa mũigithia. He, nĩ harĩ kĩndũ special kĩa kũ encourage, kũ encourage manufacturing, a value addition na iganda nĩguo gũthiaga. Na haha nĩ very important kuga tũthondeka nĩkĩo ciĩtagwo special economic zone. Nĩkĩo ciĩtagwo special? Hena difference ya mũigithia ũrĩa ũgũthiĩ harĩa industry ya uge niĩ ndirĩ na thĩna ĩ nĩ gwĩka atĩ na tukuga onacio ti andũ a bata. No hĩndĩ tũrenda gwĩka kĩndũ gĩa stimulus, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda ĩka kaũndũ mwanya rĩ ga kũ encourage atĩ indo itigacoka itigakorwo cikiũra rĩ, handũ ha ciũre nĩ irĩhwo handũ cia andũ value rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũreka ũguo rĩ, he kĩndũ gĩtagwo special economic zones, he kĩndũ gĩtagwo export processing zone. Andũ aingĩ moya Athi River ĩrĩa ĩthondeka ngora cia gũtwara nja. No no rĩu president na ministry nĩ marongereirie ingĩ ithathatũ. Nĩ tũgwaka kĩndũ ta Athi River ya gũthondeka mũno textiles cia gũtũma mabũrũri ma nja kũndũ gwĩtagwo Sagana, kũrĩa Kirinyaga, Del Monte, mũgũnda ũyũ gũkũ nĩ kũririkana ũyũ waheanirwo gwĩ county, twetereire Murang'a na Kiambu ĩrĩa ĩkũrehe taito mbere ĩyo nĩyo Moses Kuria ekũgazĩte. Hena gathĩna ga taito hau arĩa mekũrehe mbere ũcio nĩ ũndũ public tondũ hena kaũndũ hau mũgũnda ũcio wa Del Monte. Egerton kũrĩa Naikuru he mũgũnda ũraheanio nĩ VC Egerton University, na tũkĩmacokerie ngatho through efforts cia governor Susan Kihika. Kũrĩa ICDC, mũgũnda wa ICDC, mũgũnda wa ICDC wa Singishu kũrĩa Eldoret, hau hena ĩka 130 ĩyo nĩ kambuni ĩngĩ. Na kũrĩa gwĩtagwo na sewa nĩ kũrika mũgũnda warĩho warĩho Mũtata athire akĩregain wahanĩte gũthiĩ kũrĩa Busia na kuo kũu na kũndũ gwĩtagwo Samburu kũrĩa Kware. Icio nĩ kambuni ingĩ. In short, tũrakiuga atĩrĩ, waigithia kũu na kuo nĩ ũkuona incentives mwanya cia gũkũhe moral. Na number 3, ici county industrial parks, koguo nona twekĩra county nĩguo twacoka twekĩra ingĩ nene nene, twacoka twekĩra ingĩ ciretwo special economic zones. Haya, thengio, thengio ndagĩtarĩ Peter Mbae. Harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtwaranaga na iganda gĩtagwo raw material kana material cikũhũthĩka. Ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta nguo, na ngwĩciria anga nĩkĩo nguo cikĩgĩragwo cia mĩtumba. Nguo yumaga mbamba-inĩ. Indo ta icio twĩ nacio? Nwaria wega muno. Undu wa mbere uria president arauga na uria ministry irauga ni kuga atiriri, turenda twanjie hau hau wagweta ha raw material, tuke tondu gutiri ungigithondeka ngora utari na cotton. Niguo mubango uria munene muno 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 wikitwo ni president na minister ni ku make sure iretwo cotton value chain. Niguo value chain ni kuga atiriri, wamwire twarie ngora ri, tuge riu tutikwenda ku import indo ri, no maka tumenye kuria mbegu irauma. Niguo president kahinda thikũ cigana ũna ciroka hamwe na minister nĩ maracemania na gavana othe maumĩte kũrĩa gũkũragio gũkũragio indo ta icio mbamba. Mbamba, Niguo niguo tũrĩkanĩre nĩ twanjia haha, arĩmi nĩ igana, nĩ kaunti cigana cirĩmaga mbamba, niguo cotton, niguo arĩmi nĩ igana, mbegũ rĩ twanjie tũcoke hau ha mbegũ, ha mbegũ, nĩ tondũ rĩrĩ ũrĩ mũndũ tikũhota kũhe kwenia andũ ũmeraga hihi nĩ gũgũthiĩ wega, aca mbegũ ũka mbegũ ciume kũ njega na kĩ, ũguo ciagĩrĩire cithiĩ ũguo othe wĩ nginya ngora. Mũcemanio ũcio nĩ ũkũ happen nĩguo mũbango ũcio ũthiĩ na mbere. Value o ta ũrĩa o ta pyrethrum tayo the same way, hena arĩa maraigithia thĩinĩ wa maũndũ ma pyrethrum, magavana moke mauge atĩrĩrĩ, tũkwenda gũbanga mũbango ũyũ wega nĩguo hĩndĩ tũraria atĩ tũnyamũ tũtũ tuothe tũgũraga nduka-inĩ twa gũ-spray tumĩte pyrethrum-inĩ rĩ, twenda tũkorwo tũthondekeirwo Kenya. Mũbango ũcio nĩ ũrĩkũ? Nĩ acemania na governors acio, tondũ of course governors nĩo makĩrĩ kaunti kũrĩa gũkũragio kĩrĩa papareto. Mũbango ũcio wothe ũthiĩ na mbere. Raw materials, Kamau, nĩ gũthaka tũrathaka, gũtirĩ kũndũ kwĩna raw material nyingĩ ta Kenya. Tũngĩbanga wega tũkorwo tũmbĩte, no so far rĩ kwĩna ingĩ nyingĩ, indo ta avocado, maembe, mbembe cingĩbangwo wega na maũndũ macio mangĩ. Koguo yes, raw material twĩ nacio na mũbango ũcio nĩguo wa kũ make sure atĩrĩrĩ, wamwĩra iganda ici cianjie kũruta ndogori ya kũruta wĩra rĩ, nĩ twanjĩrĩirie harĩa nĩ twacikanisha. Thank you, thank you. Ministry yaku ya wĩigithia wonjoria na iganda, ndagĩtarĩ Mbae, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ waziri Moses Kuria rĩ, ĩna mũrũgamo wayo nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ nguo ici cia mĩtumba? Ririkana mũtumba, akorwo ndirahĩtia, mũtumia ũgwĩtwo wa Mũrugi wa kũrĩa Gĩkomba njĩre mũtumba wandĩkĩte makĩria ma andũ 3 million, na ngacoka ngaigua nĩ mararĩha goro mũno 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 kũrehe mũrigo ũcio, na ta mangĩthiĩ ũguo na kũgirio kũrehaga nguo icio cia mĩtumba. Woni waku nĩ ũrĩkũ, kana hihi ministry mũcirĩte atĩa Nguga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mĩtumba? Nguga atĩrĩ Kamau, ithuĩ tũtirenda tondũ aruti othe a wĩra rĩ nĩ aitũ, arĩa othe me value chain ĩyo. Nona ta hĩndĩ ĩyo kwarĩ karũndũ na haha Thika Road rĩ, andũ ũcio nĩ mokaga kũrũithia magatwĩra atĩrĩ nĩ tũrahinyĩrĩrio, angĩ makauga atĩrĩrĩ andũ Kaũndũ karĩkũ kau? Karĩa karĩ gaka karĩ haha ga China Square, nĩ ũkaririkana. Oh, oh. Kaũndũ kau gokire tũkerwo, angĩ moka makauga atĩrĩrĩ, haiya, angĩkorwo no arehe indo na mbei ĩno rĩ, hena andũ maratũhinyĩrĩria mabroka. Andũ othe nĩ andũ aitũ ithuĩ, nona andũ othe nĩ andũ aitũ, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, please, hĩndĩ ĩrĩa njugire nyambe njuge atĩrĩ, thĩna mũnene mũno Kenya nĩ imports, tondũ gũtirĩ mũgakũra, gũtirĩ ũngĩhingũra ugage atĩrĩ wĩra waku mũnene, kambuni yaku nĩ ĩkaga imports, tondũ tũrenda ũhoro wa manufacturing. Koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ acio othe nĩ aitũ, acio agweta 3 milioni, no kwĩna angĩ milioni ta 10 kana 15 tũngĩanjia na thĩ ithuĩ gwĩthondekera indo. Ndakũhe example ya India. India president arũgamire akiuga, niĩ ndauga atĩrĩrĩ, tutana thondekai ũndũ tu tũmacini tũrurumage nginya mũgathondeka ngora. Nĩguo ĩyo nĩyo the same mindset ina president, atĩ no mũhaka twĩke kaũndũ different. Koguo ithuĩ tũrauga reke ithuĩ tũcemanie na arĩmi a babai, ĩhi tũthiĩ o kahora, maũndũ maya matibocagwo, maũndũ maya metwaraga mo mene. Reke arĩmi a baba moke, iganda citũ cianjie wĩra, ithuĩ na tũcoke tũrehe aigithia a maũndũ macio megiĩ gũthondeka maũndũ macio mothe ma ngora, maũndũ macio mothe matukane o kahora, nĩguo rĩ o mũndũ nĩ ũkeyonera, tondũ vision ya president nĩ atĩ hena material mawĩra nĩ maingĩ no mangĩthondekwo tũngĩhota kwĩrutĩra indo citũ gũkũ Kenya. Please, njokere nĩ ũru mũno na thĩna nĩ ũmwe, export ciragũire kuma 28% mĩaka 5, ciragwa hĩndĩ gũgĩkinya last year cirarĩ 10%. Ĩyo nĩ hathara na nĩ wĩra mũru mũno. Na ndũngĩ export kĩndũ ũtarĩ. Nĩguo. Kamau, no mwaka wambe ũproduce kĩndũ produce nĩgetha nĩguo ũhote ku-export. Ũkĩone gĩa kwendia. Harĩ na mũndũ ũratũgeithia rũcinĩ na nĩtwageithĩka, anjĩra, Kamau, njũrĩria ndagĩtarĩ Peter Mbae, nĩ twarĩ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ kwarĩ na andũ metagwo Kabazi Canas, yathire kũ, avocados na matomoko, thoko iko, what initiative mwĩnayo? Ũyũ etagwo Acira kuma Meroleni. Nĩ kwarĩ Kabazi Canas, ndameririkana haha Upland harĩ factory, nĩ factory kana nĩkĩ kĩarĩ ho? Kwa ngũrwe. Ngũrwe. Tiguo Thika tene yoĩkaine na industries. What happened? Na twĩna ũmwe ũrĩkũ atĩ inyuĩ Cianyu nĩcio igwĩtiria. Atĩrĩrĩ Kamau, nĩwaria wega, he maũndũ merĩ tũreka. Ndamba ndauga ũndũ wa mbere nĩguo ĩtwarie ũhoro ũrĩa kũrĩ thaa ici tũraria rĩ, kũringana na initiative ya president ya iganda rĩ, wonjoria na iganda rĩ, arekĩrire 47 counties. Rĩu kĩhena icio tũragweta na nĩngũciarĩrĩria, arambira auga rĩu rĩ, tareke tũrore na mbere nĩguo he kũrĩa gũtarĩ mĩaka ĩyo nĩguo gũtiarĩ, tareke twambe twĩkĩre kũndũ guothe kwanja twanjĩrie fresh nĩguo, na tũgĩcoka tuge atĩrĩrĩ, gavana na arĩmi nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa kĩngĩciarithanio handũ harĩkũ. Hau. Nĩ inyuĩ mũĩ kĩrĩa, na tũtiaria ũhoro wa rĩrĩ, twaria rĩrĩ excess kĩndũ ũngĩ export please, nĩguo tondũ of course he gũciarithania irio cia kũrĩa. No mũrore muge atĩrĩrĩ, gũkũ karati rĩ, gũkũ kĩndũ kĩnarĩ gũkũ rĩ, kĩndũ kĩna Wajir mauge ng'ombe rĩ, Not to export tau ĩyo ndakwĩra ya Isiolo. Ĩtwo Isiolo Meat Airport, Meat Airport tũrathire ũndũ ũngĩ nĩ ng'ombe icio ciothe cikarehwo hau, cigathĩnjwo na njĩra njega, nĩ ikorwo na ndege hau ciroretio nja. Rĩu rĩ, one ũcio nĩ wa mbere iganda gũcokerera hau hangĩ ugire kwa mũhano haha uga ta for example Kabazi Canas. Governor nĩ ekorwo auge atĩrĩrĩ, kĩganda gĩakwa kĩa EPZ ndĩrekĩra Egerton, kĩrĩa kĩngĩ arekĩra kũna, kĩrĩa kĩngĩ arekĩra tondũ Egerton ĩrauma kĩu kĩganda kĩa Capital na kĩu kĩngĩ EPZ. Tuoke tuge atĩrĩrĩ, hena iganda iria cirenda gũkĩrio twĩ hamwe rĩu rĩu no tucoke tuge atĩrĩrĩ, nĩ twekĩra rĩu kwanza tũiganania ĩ tondũ o nĩguo rĩrĩ county cianjie gũcompete cikiuga nani nĩ ngwĩka ũna, nani nĩ ngũtindĩka hana, nani nĩ ngwĩka ũna. Mũngĩ muge atĩrĩrĩ, kwa mũhano tũke twethe na ũcio nĩ mũbango ũrĩa already maũndũ macio mothe me metha-inĩ ya Moses Kuria, ma ciothe iganda kĩothe kĩanakorwo Kenya kuma 63 ciothe ci metha-inĩ. Tũrandũkoga atĩrĩ, okay, nĩ twamba tweka ũguo, haya nĩ irĩkũ tũrona atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo rĩ, gĩkĩ no gĩkĩ kĩganda nĩ gĩateithagia andũ handũ hana na gĩkĩ na gĩkĩ tũgethere tũgethere mũigithia. Koguo ciothe icio ciothe ciĩ metha-inĩ ya Moses Kuria, na tũramenya ũrĩa tũkũhota kuga atĩrĩ, gĩkĩ no gĩũke mũigithia ũmwe na agarũre itũra rĩu. Ciũria igĩrĩ tũhũmũke. Number one, nĩ hĩndĩ ũhoro wa iganda ũrakinya gũkũ rĩrĩa mabũrũri marĩa mangĩ mareka maũndũ ma technology, maũndũ me kũraihu mũno. Nĩ hĩndĩ tũreciria ũhoro wa ngora iria ciathondekirwo India 70 or 100 years ago, ĩka tũkorwo thutha atĩa? Tũtirĩ thutha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no tũgakinyĩra aya angĩ. Gũkinyanĩra aya angĩ rĩ, nyambe ngwĩre Kamau rĩ, nona haha tũrĩ thaa ici Kenya. Kenya nĩ the third biggest economy in Africa. Ke ngwĩre ndũĩ rĩmwe rĩ, no thikare haha rĩ, ũngĩona nĩ twathirire tũhana kũhana ĩhi gũthiũrũrũka kũrĩa guothe mabũrũri rĩ, nĩ mathiaga makũhe idea kũrĩ ũrĩ na ũrĩa andũ makuoete. Koguo haha tũrĩ thaa ici rĩ, reke tũtie kuga nĩ tũngĩekire mĩaka 20, mĩaka 10, ithuĩ tũtirĩ hau. Tũrauga atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, Kamau tũtirĩ haha nawe ũmũthĩ kĩndũ June, mwaka ũyũ. Mwaka ũngĩ ũgĩthira rĩ, ndogo yanjia gũtoga county 47 rĩ, ndogo yanjia gũtoga 47 na andũ kũrehe indo na kwamba, na kũrehe indo na gũproduce indo rĩ, nĩ ũkuona ũtiganu, tũticereirwo. Secondary, tũramix indo ciothe. One of the biggest manifesto ya William Ruto, besides manufacturing na industry, nĩ digital superhighway. Mawĩra marĩa mabangĩirwo gũthondekwo na technology, twĩka maũndũ mothe. Tondũ no mũhaka tũciarithanie, tondũ arĩmi rĩ, 80% nĩguo ya arĩmi nĩ arĩmi nĩguo nĩ ngirigaca. No mũhaka tũ add value ngirigaca. On the other hand rĩ, technology nĩ gũteithia ĩteithagia ngirigaca. Reke nyambe ngũkwĩre. Technology yũkaga, technology hatirĩ kĩndũ gĩtagwo technology yũka gũteithia. No ũtarĩ na kĩndũ gĩa gũteithio rĩ, technology ĩgũgũteithia naki? Nona, tondũ tau nyamũ ĩrarinkire reke kaũndũ kamwe. 47 ici ciothe iganda rĩ, na ici ingĩ ithathatũ cia EPZ rĩ, na special economic zone ici itũ ciothe rĩ, cikũrinkwo na technology. Atĩ warehe indo cia ribotwo atĩ nĩ ciaingĩra Murang'a, indo nyingĩ mũno ciaihũra kũu ũguo na avocado. Signal ĩkahũrwo county ciothe atĩ nyamũ nĩcioka nyingĩ mũno nĩ ĩrĩkũ ĩrenda. Hau hau technology ĩgakwĩra Machakos kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Avocado icio ciothe nĩ ithiĩ. Igathiĩ kũrĩa. Haraka mathaa 24, mathaa 24, indo ciothe ci Machakos cikĩendio. Koguo nĩ gũgũkorwo na thũgũrĩ ya gũkũ. Wamũira indo citwarwo nja rĩ, he thũgũrĩ ya gũkũ ĩgũkorwo ĩkiuga atĩ ndengũ nĩ nyingĩ kũndũ kũna. Koguo tũkũkombaine maũndũ mothe na tũtirĩ thutha, hĩndĩ ĩno nĩguo yagĩrĩire. Nĩ tũhe kahinda gaka thaa ici tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ mwaka wa mwathani wa mwaka mũna rĩ, gĩbindi gĩkĩ gĩa twendi kĩrĩ nĩ twekire ona. Ndiũĩ mũgũgitĩra atĩa mũigithia, ndagĩtarĩ Mbae. Tondũ ndĩ kũigua, ici nĩ cia kũigua, na ndacigua ngahana ta ngũciĩtĩkia. Kũrĩ na andũ makoragwo na iganda gũkũ Kenya, investors, macokete gũcererwo nĩ ambunge. Mũmbunge agathiĩ kuo akauga arenda share. Ĩĩ, agaĩrwo share kana agathiĩ kuo ku extort na ĩkũhahũra aigithia aya kana ene iganda. Na mũtugo ũyũ wĩ kũrĩa iganda ciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, matũra ta ma Juja ũguo, Ruiru, Thika. Andũ arĩa mena iganda kũu nĩ makoragwo nĩ atongoria. Mũtongoria oka akauga ndĩrenda share gũkũ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ akĩanjia industry ĩno, mũtongoria ũcio ona ndoĩ amwe ona matiarĩ aciare hihi. Ndiũ mũkũgitĩra muonjoria atĩa na mũigithia atĩa kumana na kũextortwo nĩ ambunge na blackmail, kwenderio guoya na magoti? Amwe ao ngwĩre ma ndĩkũigua ta megũthamĩra mabũrũri marĩa tũhakaine, tondũ rĩu ruo no kũrerwo ũhoro wa Mũngĩkĩ. Mũngĩkĩ nĩ ta wacokire mbunge, ambunge matuĩkire amwe, ti othe, tarĩ ma extortionist, rent seekers. Mũkũgitĩra- Nwagwĩta maũndũ merĩ kana matatũ. Wake wa mbere, o toguo auga, tũtingĩkorwo wĩra witũ na ũrĩa wonaga Mheshimiwa Moses Kuria na president nĩ gũthiĩ thĩ cia cia tha cia nja na kũrĩa kũngĩ na gũkũ kũrehe aigithia a gũkũ na nja, coke twage kũmagitĩra. Ndakwĩra ũmũthĩ, one, nambe njuge aigithia othe tafadhali, nĩ twathondekire system othe maregister na ithuĩ. Mũndũ wothe wa gũkũ kana waku akoragwo we nĩ investor, nĩ tũramenya aigithĩtie handũ hana na ki na ki, na hena system ĩho ya report kuga atiriri, niĩ ndĩna thĩna fulani, na nikĩo tau twĩ gũkũ no twĩ gũkũ nĩguo kwaria, tondũ kuga atĩ twĩ kuo na twĩ open, na kũrĩa obici citũ cirĩ na ũrĩa andũ mangĩoneka. Nĩguo ũguo nĩtakuga atĩrĩrĩ, kwa mũhano, mikakati ĩho ya kũ protect aigithia. Njoke njuge, Kamau, hau wagweta ũhoro wa mbunge aitũ na kino ũrĩa mareka rĩ, rĩu hau rĩ, hau nĩ handũ hangĩ, tondũ niĩ no njĩrie aigithia atĩrĩrĩ, tafadhali, nĩ wega ũmenye thirikari ya Kenya nĩyo ĩkũgitĩire, ti mũndũ kĩũmbe. Nona ũkamenya ũguo nĩ thirikari ya Kenya, ma mothe ĩno yothe nĩ mĩbango ya ĩno yothe nĩ mĩbango ya president na ministry ya gũ protect, tondũ rĩrĩ nĩguo ũke ũciarithanie. Koguo niĩ no njuge andũ mũndũ angĩkĩigua nĩ ahinyĩrĩrio nĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, nĩ okire kũmũhinya, kũmũhũra, kũmwĩra marĩrie gatũmba-inĩ rĩ, maũndũ mangĩ rĩ, nĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩ ũguo tuguo mũico wake. Koguo hau marĩ kana mũndũ ũcio rĩ, no athiĩ na amwĩre, ĩhĩ, niĩ rĩ, ndĩ gũkũ na ngĩtĩrwo nĩ thirikari, nĩ thirikari yugĩte atĩrĩrĩ, nĩrenda kĩ aigithia gũkũ. Hau nĩ mũndũ akorwo e mũgĩ athiĩ na andũ acio, na no ũngĩkĩmona, tondũ nĩwona wauga nĩ kaũndũ ũiguĩte no twahana tũgetĩkia rĩ, methe kahoro mere matige maũndũ macio, tondũ ti maũndũ mega. Haya. Ũngĩmona handũ wa gatatũ, nyoke njuge ũhoro wa tax. Reke njokere rĩngĩ. Nona maũndũ maya maragĩrio kĩũndũ general ĩ kũhana magoti, aigithia nĩ marĩ maũndũ mao kĩũmbe tũramarora. Mũndũ wothe ũreka industry, na niĩ njuge ũguo, mũndũ wothe ũreka industry na kĩ, hena ũrĩa aroragwo nĩ thirikari, na ithuĩ maũndũ macio nĩkĩo twĩna ũcamba wa kwaria haha, tondũ nĩ tũmarorete, mokaga tũkaria na tũkamera atĩrĩrĩ, ũrenda gũteithio atĩa? Moteithio macio mothe nĩmo tũreka. Koguo ndĩrenda andũ mamenye atĩ mũndũ wothe ũrenda kũigithia Kenya thaa ici nĩguo the best time. Ũrĩa andũ marauma kuma na nja na gũkũ roka rĩrĩ, andũ acio nĩo twenda kũ encourage nĩguo mahote kũigithia. Aya, kĩmwe tũhũmũke, nĩ twĩrĩga kũmuramura ngathĩti haha twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, na tũkĩona waziri wa wĩigithia, wonjoria na iganda Moses Kuria akiuga no nginya andũ a biacara ona ici nini maingĩre thĩinĩ wa Kenya Chamber of Commerce and Industry, na kũingĩra kĩama kĩu nĩ ciringi 5,000. Na akorwo ndũ kũingĩra kwa chamber no ũhinge wĩra waku ũkandĩkwo. Nĩ twaiguire twarĩrio ũguo, nĩ mĩario yandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ kuma kũrĩ waziri waku. Ũcio nĩguo mũrũgamo? Rĩu rĩ, kona atĩrĩrĩ, one, rĩu ngathĩti ĩyo niĩ ũrĩa yandĩkĩte ũguo, ndũĩ ngathĩti ũkĩandĩka nĩ ũndũ ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwamũririe kana ahũre mũkonde, tiguo mũkiugaga? Kũhũra mũkonde. Kĩra mũkonde. Ũhoro ũcio rĩ, ndiũĩ kana nĩ akuotirwo hihi, nĩ ngathĩti no ĩkuge. No rĩrĩ, kũhana atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda tũmenye ahũri biacara aitũ. Ũhoro wa 5,000 rĩ, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, he sheria ĩrathondekwo ĩkũrora maũndũ macio, gaceria kega gakuga atĩrĩ, please, ongo wĩ mwonjoria rĩ, nĩguo ũka tũkũmenye, tũmenyane, twarie, tũrĩkanĩre. Tũmenyane na mbia. No ĩhĩ, ngũmenye wĩho ta ministry, nĩguo tũmenye ĩho twenda kũ register investors yothe, manufacturers, exporters, mũndũ wothe ũreka biacara rĩ, reke tũmenyane. No ũhoro waku atĩ yarĩ 5,000, Kamau rĩ, hau rĩ, hau niĩ ndingĩkwĩra. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, he sheria ĩrathondekwo ya kũiguithania, na sheria nĩ ĩgĩthondekagwo ya mũndũ ũmwe, githĩ ti andũ othe matikĩrwo makorio mawoni mao? Makerwo atĩrĩ mwenda tareke objective ya thirikari rĩ nĩ ĩno yake mũndũ wothe nĩ tũmũmenye nĩguo. Moka mũkorekane atĩrĩrĩ tũkũmenyana atĩa hihi kũ register rĩ nĩkĩ na kĩ gĩkwendeka. Koguo ĩyo nĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere kũringana na ũrĩa njũĩ, he ndereti ĩrathiĩ na mbere, sheria ĩthondekwo wega ĩrĩa ĩgũkorwo ya andũ othe nĩ ũndũ wa to ũmũthĩ rũciũ nginya mĩaka ĩngĩ 20. Asante, thengiũ mũno. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria studio twĩna Dr. Peter Mbae wa kuma ministry ya wĩigithia, wonjoria o ũndũ ũmwe na iganda ta gũkũ kumagwo. Ĩ hihi nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ Kenya Airlift Program, mũbango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA? Nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia, cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721 263 977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ũmenye niĩ nĩ niĩ hĩtĩirio nĩ Peter. Ũkoretwo kũ? Nĩkĩ wagĩte kũrũgama mwena wakwa no mwĩre nĩ arahĩtĩria? Peter ndunyĩte maũndũ mothe. Mwendwa wakwa na mũthuri. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũnini he maũndũ ma mĩthemba mĩingĩ mũno kana maruo ma mĩthemba mĩingĩ mũno angĩgera. Ruo rũmwe nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa kana karambĩrĩria gũtang'atang'a ge kanini gagakorwo nĩ karahũrwo mũno. Nĩ kĩrema gĩkoragwo gĩ psychological, gĩgatuĩka imprinted kana gĩkeyandĩka meciria-inĩ ma mwana, na trauma either kana nĩ physical kana nĩ emotional damage maita maingĩ ikoragwo cirĩ imwe. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri studio twina ndagitari Peter Mbae ari MCA wa Kabathi kuria Nakuru County no umuthi uyu araruta wira na ministry ya wĩigithia, wonjoria na iganda ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ minister Mheshimiwa Moses Kuria niwe wĩ rũhonge-inĩ rwa gũtigĩrĩra atĩ ministry ĩno nĩ yarehe matunda a Kenya nĩ marĩra mawega mayo. Githĩ tiguo ndagĩtarĩ Peter Mbae? Rĩu taigua njamba ya horera njĩra. Good discussion about manufacturing. But the same government is overtaxing us as manufacturers through Kenya Revenue Authority. Ũyũ etagwo Morgan, Mheshimiwa Morgan wa kũrĩa Starehe. Nĩ arĩ kambuni yake ya maĩ ĩtagwo Ads Water. KRA ina charge 6.5 shillings per sticker. Hiyo 6.5 shillings inakatwa kwa each bottle, either kale kadogo 300 ml ama chupa kubwa ya 18.9 liters. They should charge us per liter kama kitambo. So hiyo inaumiza sana biashara zetu, kwanza as youth entrepreneurs in micro, small and medium enterprises. Kaundu gaka kama uri. Rĩu ĩyo nĩ example ya mũndũ ũmwe na nĩ mũno mũno kaũndũ ka maĩ rĩ, nĩ tũkaiguĩte mũno tondũ he kaũndũ keho ũkaigua nginya ingĩ hakuhĩ kuma mahinge kwaca maĩ. Rĩu rĩ, ũrĩa tũrenda kuga nĩ rĩrĩ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo rĩu mathiĩte maũndũ-inĩ ma kũnyua maĩ maya ma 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 cuba, mineral. na ũngwĩciria rĩu andũ magakiuga rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ mwena ũcio tũconeka tũkĩona igoti. Kĩrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, nĩ tũbalance maũndũ maya. Nĩ ma igoti no rĩrĩhwo, no andũ ine andũ matika ũtindĩkwo kũrĩha igoti ũndũ mekuma biacara ĩtũrĩ uma biacara rĩ, kĩrĩa ũraonaga rĩ, nĩ gĩka atĩa? Nĩkĩaga. Nĩ waga kuoya. Koguo nderetia twĩnayo rĩ, na nĩkĩo tũrauga tũrenda structured andũ arĩa me x amount ya biacara rĩ, line fulani rĩ, tũkona channel direct na ministry nĩguo rĩrĩ, tondũ tũmwe ta tũu rĩ, nĩ tũndũ twaragĩrĩrio. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kama ũngĩa gũtuithio andũ mangĩaranĩria. Koguo mateta ta macio na kwanza mandũ metagwo manufacturer, ithuĩ na exporters na andũ ũcio na traders acio, maũndũ macio nĩmo tũkoragwo namo mũthenya atĩ nĩ moke. Nĩkĩo ũiguire kamũbango karĩa karĩrĩ tũtikĩmenyanĩa nĩguo mareka biacara ĩno. Kwanza mũndũ wĩtagwo manufacturers, acio nĩ andũ aitũ, acio nĩ andũ aitũ mũno makĩria. Tũkamenya tũthĩna nĩ tũrĩkũ, tũgatatua na no to rĩu ongoni ĩno nĩ maĩ ĩti kambuni ya Ĩyo nĩ wa maĩ maĩ, hena kambuni ingĩ nyingĩ cia tũndũ ta tũu tũkoya tũkauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩmũteithia ĩ tũkĩbalancaga ũhoro wa igoti nĩguo na kwaga kũmũruta biacara, tondũ nĩ hena andũ makiugĩte nginya aingĩ mũno arata akwa ũkaigua manjĩra ĩhĩ rĩu rĩ, ona ithuĩ nĩtũkũremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ na mbere na gũproduce maĩ tondũ magoti maya nĩ maingĩhire. Tũbalance maũndũ macio kamau. Ĩĩ. Good. Nĩ ũĩ mũmera wĩtagwo bangi? Nĩguo. Bangi kũratuĩka ĩ mahũthĩro maingĩ mũno. Nĩ mũndũ andũmĩra message ya akanjĩũria ministry yanyu ĩraciria atĩa ũhoro wĩgiĩ mũmera wa bangi. Bangi no oime indo nyingĩ mũno. Rĩu rĩ, kamau rĩ, rĩu nona ta rĩu ũguo ũguo rĩu twĩ haha na ũhoro ũcio rĩ, ngaigua ĩ ũguo ũgĩthiũrũrũka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya media. Rĩu rĩ, amũiria twarie ũhoro wa bangi na wega wayo rĩ, no mũka tũkorwo twĩcirie mũno makĩria, research thaa ici ũguo ĩkwo tũmenye, tondũ rĩu ningĩ kamau witũ rĩ, bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thaa ici rĩ, one of the things ĩrathiĩ na mbere nĩ kũhũrana na bangi na ndawa cia kũrebia na maũndũ macio. Rĩu tũngĩcoka tuge ta ministry kana thirikari nĩ tuoya bangi, rĩu hena andũ mangĩũrĩra gatagatĩ-inĩ mone ta thirikari rĩ nĩ ĩrarũa na ũhoro wa bangi, tondũ andũ aingĩ kũrĩa kũingĩ macinani rĩ matiũĩ ũndũ ũngĩ, moe bangi nĩ ya kũnyua kũrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. Rĩu tũgĩgatuĩkania twanjie kuga ũhoro wa bangi atĩ nĩ gũtwĩka mahũthĩro mega rĩ, ĩyo nĩ research ĩngĩthiĩ na mbere ĩkagwo na hau, na twambe tũrehe andũ a ndini na andũ a Ngai othe othe mambe macire, mambe mone kana ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Ũcio ti ũndũ thaa ici tũngiuga nĩ priority. Thaa ici twĩna maũndũ mangĩ mangĩ tũngĩka ĩ mena consensus na mangĩthiĩ na mangĩtwarithia bũrũri na mbere hanini. No mĩaka ĩyo ĩngĩgoka, mũndũ angĩgoka na ũndũ ũngĩ rĩ, no tũcirĩre, no thaa ici twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũgia. Macio nĩmo twenda kũbabana namo thaa ici, marĩa metĩkĩrĩku na marĩa meho. Na nĩ maũndũ megũtũhe mbeca haraka mũno. Haha tũraria ũhoro wa ũtonga kamau, twaria na gũtirĩ hĩndĩ andũ magatonga makiuga megũthiĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ arĩmi kamau, andũ aingĩ nĩ aitũ nĩ arĩmi, andũ aingĩ nginya ona mũndũ haha nĩ ũkuona mwĩnake haha no nĩ mũrĩmi, ena ng'ombe ciake na iria rĩake arendia. Angĩkorwo tũtikahota kũmanage na ũguo nĩguo tũrĩ wa kũhota value addition ya kĩrĩa mũkũrima aronjorithia harĩa, na nĩkĩo tũrauga nĩke twanjĩrĩrie na mũbango ũrĩa twĩ naguo wa kũ make sure mbia nĩ ciaingĩra. Andũ aingĩ maremagwo nĩ kũrĩma, kamau, tondũ hatirĩ na contract farming. Ndũrĩ sure ikorobia rĩu ũgathiĩ wone mũthenya ũmwe one mũndũ nĩ akumĩrĩra na makorwo na kĩo mũno, akwĩra mũtĩ ũyũ nĩ ngũhaica igũrũ, we ikaro haha, ndũgathiĩ kũndũ, ikaro haha njeterera. Athi kũrĩa akagetha makorobia, agoka agakwĩra rĩu rĩ, nĩ gũthũku, na aroka hĩndĩ ĩrĩa aramenya thai gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na makorobia. Nĩguo rĩu rĩ, ũndũ mũndũ kũrima angĩmenya he kĩndũ gĩtagwo contract farming, mũkũrima wa mbamba wa cotton angĩmenya atĩ niĩ ici mbegũ nĩ ndaheo, ingĩhota mbegũ ici kũnea nĩ ngatwara He harĩa ngethe. ngatwara. Nĩ ngatwara na Thoko ngarĩhwo ĩho. na ngarĩhwo Na mbia ngarĩhwo. cigana ũna. Actually kĩndũ kĩrĩa tũra push thĩinĩ wa county aggregation parks na nyamũ icio ciothe cia counties nĩ ngirimiti, mũkarĩkanĩra nyanya ciakwa nĩ twarĩma nĩguo ĩ ĩka cigana cigana ũna, twatwara kũ, twatwara harĩa na tũkarĩhwo. Na mũkulima angĩmenya ũguo, hau nĩho value addition ĩgoka. Kwĩ hĩndĩ tau nona ũrĩmi wa ngũkũ, arĩmi andũ aingĩ no mende kũrĩma ngũkũ, no rĩu ũkũrĩma ngũkũ angĩkorwo ndũramenya harĩa ũgatwara ya yakũra gũthi kwendia, nona nĩ hathara. No hangĩkorwo na storage, tondũ iganda ici tũreka nĩ gũkorwo na mbarabu, igũkorwo na mbarabu ciothe 47 counties nĩ hakorwo na section ya mbarabu. Tũgũkorwo ĩmwe ya ĩgũkorwo tũkwanjia na ĩka 10, ĩmwe ĩkorwo na square mita 4,000. Ĩyo nĩ aggregation kũrĩa indo cikarehwo, kũrĩa indo cikũrehwo, marigũ nĩ maingĩha mũno gĩthiĩ, kũrĩa kũngĩ. No harĩ icio square mita 4,000 ĩ ma warehouse manene, 2,000 nĩ mbarabu. Indo nĩ ikũigwo hau tweteire thoko nĩguo cikagĩa value. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩbangĩte gwĩka, na tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kwanjĩrĩria gwĩciria tũkandarathi nĩ hĩndĩ ĩrekwo gwĩkinya wiki ingĩ igĩrĩ ithatũ ũguo kĩndũ July president nĩ agathiĩ kũ ground break kambuni kĩrĩa kĩganda kĩa mbere one of the counties kwa kuga atĩrĩrĩ nĩ twanjĩrĩria. Haya, andũ aya mokĩte gũkũ kuma mabũrũri 30, kwĩna thoko na kũu nja, na nĩkĩ mũno ithuĩ tũngĩruta gũkũ tũtware nja? Wathikĩrĩria andũ aya, wathikĩrĩria ona mabũrũri marĩa mangĩ, nĩkĩ kĩagaga nja wa Kenya tũngĩtwara mũno? So far tũtireka wega, twĩna indo nyingĩ mũno, no mũbango witũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka ũthuthuria mĩeri ĩthirĩte rĩ ti mega, na tũtikwanja kũnene, tũkwanja nĩ irio iria tũĩ. Macani macani tu macani marĩa president araunchire haha nĩ ũkũririkana kĩndũ October rĩ, mathiĩ Ghana rĩ, matikire mĩeri hakuhĩ 3 gũkinya, tondũ nĩ kĩũndũ gĩa gũthiũka meri ithiũka gũkũ iria-inĩ ĩgakinya Ghana. Maũndũ macio nĩmo tũrarĩrĩria ũrĩa tũgũkorwo atĩ Ghana nĩ ta Kenya, kĩndũ gĩacomorwo haha gĩgũkinya immediately na kĩnyuo rĩu rĩ, angĩkorwo mũndũ macani magakinya after mĩeri 3, nĩkĩo tũrahingũra thoko ĩno meone tarĩo South Africa me gũkũ na timu nene mũno, na ira nginya nĩ mararire na marĩ na gĩikaro kĩa mwanya na minister witũ na minister wa wonjoria wa South Africa. Nĩwona ũhoro wa wonjoria nĩ macani, andũ aingĩ me gũkũ nĩ marauga ithuĩ tũnyuaga macani ma Kenya, no twende kũmona mũno, nĩkĩo twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo export trading houses, nĩ gũkorwo na nduka iramenyeka ĩyo nĩ indo cia Kenya. Nĩ ũkũhota gũka wone indo cia Kenya kũu avocado na indo iria ingĩ, koguo hena kahũa, hena macani, hena avocado nĩ ĩrĩ kĩrĩa mũno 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 Kenya, nĩ perishable no nĩ ĩrĩ thogora mũno mũno Kenya, especially na Dubai na kũrĩa kũngĩ guothe. Hena ũhoro ũcio wothe wa ũrĩmi, indo iria ciothe tũkoragwo nacio twĩ product hakuhĩ 100 iria ciumaga Kenya every day, no hatarĩ mũbango. Tũrenda tũkorwo na mũbango wa thirikari, na ũthikĩrĩrie wega, thirikari yahingũra thoko, nĩkĩo twaria na private sector, onjorithia magabuata magathi gwĩka biacara. Wĩra itũ nĩ ũguo, na nĩkĩo ũrona thaa ici ũguo mũbango ũyũ twĩnaguo haha nĩ onjorithia Africa maramite na minister a wonjoria Africa kwaranĩria, lakini tũhingũre thoko. Thoko ĩyo ĩngĩhingũrwo 250 million andũ a East Africa, 1.3 billion andũ a Africa, nĩ ũkona nĩ hĩndĩ ũkuona thogora ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, haya njoke ngurute haha twĩna 47 county nĩguo kama haya mũnjoria mũkũrima nĩ oya indo ciake nĩ atwara kĩrĩa gĩothe nakĩo hau nĩguo indo imwe rĩ nĩ mendanĩria na makaunti Kenya, indo iria ingĩ rĩ nĩ ciatwarwo mabũrũri ma nja, icio ndĩragweta ta macani na kĩna indo icio ingĩ ciothe na igwa, indo iria ingĩ rĩ nĩ ciatwarwo ka industry ke hau, ciongererwo thamana, ũguo ciĩkwo validation, tondũ one of the plans for example president mendaguo na Moses Kuria nĩ kũ make sure uniform cia cukuru, uniform cia cukuru cithondekagwo iganda-inĩ na iratũ, nĩwona retheci ũguo ndĩrakwĩra ngothi iria cirutagwo Kenya kũ imagine tu tũtirĩ haha nawe, nĩ imagine ng'ombe na mbũri iria ikuaga ndĩirĩ na nyama iria cithĩnjagwo, ngothi icio cithiagwo no hote gwa account cithiagwo gũcikorĩra ũguo, cigathiĩ kũndũ kũngĩ ũguo, ũguo cika import ũguo hatarĩ na mũbango, ũguo ũguo tarĩ waste. No ngothi icio cingĩoywo tu cithondekwo tu na president ya insist iratũ nĩ twanjie gũthondeka, na tũtirauga andũ arĩa arĩa nĩ marehe na ithuĩ tũthondekage economy ikinye gatagatĩ ĩno, ici mbeca cia ciateithia mũndũ ũcio wĩna mbũri na ng'ombe. Koguo ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, tũngĩkinya handũ hegũthiĩ na mbere ũguo rĩ, twarie ũndũ ũmwe, ũtonga wa indo, uchumi na ministry, tondũ nĩ ministry ya private sector, na nĩyo tũthiaga mũno na ũhoro nĩyo ya economy ya gũstart, tondũ tũrĩa tũreka nĩ tũkũstart economy, kuongerera ndora ti ũndũ ũngĩ, nĩ ithuĩ tũthondeke indo twanjie kwendio na ithuĩ nĩ twanjie gũtwara indo na nja ndora ĩgoka. No hena kaũndũ kamwe ka bata mũno president augire ira, na kaũndũ kau nĩ gegũteithia. He nyamũ ĩretwo PAPS, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũgĩtirĩ na Uganda na South Africa no mũhaka tũtũmĩre ndora? President areka na proposal atĩ he kĩndũ kĩretwo Pan African icenjie payment system, hakorwo na thũgũrĩ itũ ithuĩ, nĩwona reke indo cikiuma Ghana na gũkũ rĩ, thũgũrĩ itũ na maciringi maitũ gũkũ rĩ tũrute wĩra naguo. Nĩũrona mũ America agĩtĩkĩra ũguo rĩu rĩ mweheria ndora yake. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na mũ America, no rĩu mũ America rĩ areka ũrĩa arenda gwĩka nĩ ũndũ wa interest yake. Ngũria ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ na mathi na mbere matamwĩte ũrĩa marenda gwĩka, nĩwona, na tũtirĩ na mũndũ tondũ rĩrĩ bũrũri nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No twauga atĩrĩrĩ, tũcokire harĩa Africa nĩ atĩa ĩkwĩrũgamĩrĩra ĩke maũndũ tofauti nĩguo ĩhote kwĩrũgamĩrĩra wega resources citũ na maũndũ macio mangĩ mothe. Good, good. Haya, nĩ waria ũhoro wa ndora. Kĩrũĩ wa Kĩmiria aikaraga Ngando, kĩrĩa aracaya mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ici cia betting. Arauga they are being overtaxed. Ministry ya wĩigithia, wonjoria na iganda ĩreka atĩa gũtetera wonjoria ũcio wa betting? Ũngĩũria andũ kama ũhoro wa betting rĩ, ũrie mũndũ ũyũ na ũrĩa rĩ, mekũrehe maũndũ tofauti. Rĩu rĩ, rĩngwĩre o mũndũ ekũrehe maũndũ tofauti. Tofauti. Rĩu ũũ no arĩre nĩ mara overtaxwo, no kĩna andũ mena petition nyingĩ mũno marehaga makonya nyamũ ici nĩ itaxwo biũ ta kũnina tondũ nĩ ciĩkaga ABCD. Rĩu rĩ, ũrĩa twĩkaga ta thirikari nĩ kũ balance, tondũ aya othe nĩ onjoria aitũ. Ũyũ agoka akauga atĩ nĩ mũratũ tax mũno, angĩ makauga atĩrĩrĩ, tax andũ aya piũ nginya Mehere. nĩ ũndũ wa ABCD. Rĩu rĩ, ta thirikari rĩ, ũka ũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ haha gũtũra, mũndũ ũcio e haha gũtũra, twĩ haha kahinda gaka nĩ tũcire cira wa mwega ta wa mũndũ, nĩ tũ balance. Koguo nĩ ũhoro wa kũ balance, mũndũ akona ũrĩa o ta ũrĩa ũĩ ũndũ ũcio ndetie ũkoretwo wĩho mũno ya nĩ wagĩrĩirwo kũbetwo na nĩ ũtagĩrĩirwo kũbetwo. Koguo rĩ, ũcio nĩguo, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo. Haya, is corruption ĩrĩa kana ungumania nĩ threat kũrĩ wũigithia Kenya? Ingiuga ũndũ ũmwe, kaingĩ rĩ, nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mahapenaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahappen thĩinĩ wa ũrĩa biacara, no ũrĩa ingĩhota gũkwacua Kamau ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na wonjoria nĩ kaũndũ very straight, hatirĩ handũ corruption yũkanagĩra. Nĩ kũrehe mũndũ ũmwĩre iga haha indo, gũtirĩ handũ arahutania na kĩ na mbeca, iga ũka we mwene ũyũ mũgũnda. Tau kũrĩ guo tũraria ũhoro wa county industrial parks rĩ, special economic zone rĩ, export processing zone rĩ, gũtirĩ mũgũnda mũndũ agũraga, ũka wakora mũgũnda wa thirikari, ũkerwo we ũrehe kĩganda gĩaku. Nĩkĩo ngũrire ma benefit maingĩ ma kũrehe indo kũu, rehe kĩganda gĩaku, iga haha, andĩka andũ, thiĩ na mbere. It's not a threat, na I'm happy nĩ ũndũ wa mũsimamo wa president atĩ gũtirĩ tũngĩthiĩ na mbere tũkĩnyitana cinago tũndũ tũnini twakĩ na ungumania na kĩ gĩothe. Mũsimamo wake nĩ very clear. Koguo hau that one is very very clear, twenda gũthonga na mbere. Okay, ndero ngũgeithia mũno nĩ Bishop David Munyere wa Thagana wa kanitha wa GOA, na nĩ aragwĩta iruga narĩo mweri 4 kiumia kũrĩa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu. Very good. Na aranjĩra mwamenyanire ũrĩ editor wa Eagle Magazine. Nĩguo. Nĩguo mwamenyana na Bishop Thagana. Mĩaka mĩingĩ mũno, mũrata wakwa mũno, mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Na nĩ Nĩguo. mũthuri wa bata mũno makĩria. Ena igongona inene mũno kũrĩa Ndũnyũ Njerũ kiumia mweri 4. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ kĩrauma nĩ Njoroge Junior, anjĩra kamũgeithia mheshimiwa Mbae, nĩ mũrata wakwa, is brilliant and focused leader. Ya atĩrĩrĩ. Na kĩbico nĩ akũgeithia. O ndageithĩka mũno ndagĩtarĩ kĩbico. Nĩkĩ mũroranie kwa makandamia na mũtirĩmaga inyuĩ? Kainyuĩ mũrĩmaga nĩgetha mũingĩre makandamia? Ĩhĩ, tũrauga atĩ Ndakĩigua nĩ mũrenda kuoya ngumo ya makandamia. Atĩrĩrĩ, njuge he kaũndũ njugire Kamau. One, gũkũ rĩ, ũngĩarega mũtũrĩre ũyũ rĩ, gũtirĩ ũbataraga gwetha ngumo. Gũkũ wĩra nĩ kũruta, nĩguo mũkenya ateithĩke na Ngai akene. Rĩu rĩ, nguga atĩ ũndũ ũmwe njugire, ũndũ ũmwe, indo ciothe cirarĩmwo nĩguo cihũnie akenya, ĩyo nĩ rũhonge rwa ngirigaca tũtingagĩrĩra. Ũndũ wothe ũrauma nja wa mĩhaka toguo rĩu tũreka kĩrĩa na minister ciothe, mũndũ wĩtagwo trade minister, wĩra wake nĩ wonjoria wa nja. Ũndũ wothe ũrahucia, tondũ kĩu nĩ gĩgũka rĩu one ta mĩkana tĩyo tũrarĩria customs, nĩ gĩgũtonya bũrũri ũyũ, gĩgũtonya na mbei cigana, gũthiĩ atĩa, nĩ tũhingũre mĩhaka, nĩ twĩke ona ũndũ ũcio wothe ũkagĩra thĩinĩ wa ministry ya trade, na tũtikuona ũru nĩ kwaranĩria. Ta rĩu nĩwona ta rĩu nĩ ũkuona ta for example ũhoro wa uniform. Ke ngũhe ka example kangĩ. Arĩa othe mathondeka uniform Kenya nĩ andũ aitũ, nĩ traders, nĩ biacara nĩguo cia uniform. No rĩu rĩ, nĩ maũndũ ma cukuru, minister agathiĩ makaranĩra na minister mwenzake, makarĩkanĩra, makauga atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ tũgwĩka ũna. Koguo rĩ, the same case, na reke ngwĩre nĩ mũndũ hihi angĩciria hena ũru, hatirĩ. Minister othe makorwo maranĩirie, minister wa ngirigaca, minister witũ, makauga atĩrĩrĩ, haha tũgwĩka atĩa. In short, kwaranĩria nĩ kwega, na kwaranĩria rĩ ti gũtua cira. Andũ no marie makinye handũ mauge rĩu ũhoro ũyũ rĩ tũwona, no kwaranĩria nĩ kwega handũ ha gũkiranĩra andũ mathecanage tũhiũ ũtukũ. Haya. Ĩni. Wanyũkia Wanango nĩ arakũgeithia. Wanyũike. Na arauga ndereti nĩ njega, nĩ aramĩbuata kwa karibu sana. Asante sana. Rĩu ngwenda uge ũhoro, na angĩkorwo hena ũndũ itanakũria, ndagĩtarĩ Peter Mbae, no ũke ũgwete. Nĩ wega mũno. Nĩgetha angĩkũrekereria ũgĩthiĩ kũrĩa mũcemanio-inĩ, nĩ njũĩ ageni nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno. Na nde hope nĩ megwĩtiga kanyamũ. Ĩhĩ, rĩu no rĩu ũcio nĩguo andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Moses Kuria nĩ athire mũno, rĩu rĩ gũthiĩ kũu maya nĩmo matokeo, nĩ athiũrũrũka arehe andũ ta aya, amacainithie harĩa arakĩmacainithia. Macainithie maundu magacire tuthie undu ucio ungi nona tondu ningĩ uigithia ri aigithia na kĩ gĩothe na andũ acio angĩ no makamarĩrio kũrĩa marĩ na mahote gũka wega. Nguga ũhoro na njuge kamũgũndũ wa mbere ngĩacua kĩrĩa tũrenda na kĩrĩa passion ya president nona nĩ gwĩka kaũndũ kerũ nĩ gũka kuga atĩrĩrĩ uko tũtwĩka maũndũ na rekei tũke kaũndũ kerũ na njoke njuge gũtirĩ kĩndũ gĩa bata Kamau atongoria maheo kanya kuma MCA mũmbunge governor senator women rep Ngai aũteithia tondũ ũtongoria umaga kwĩ Ngai rĩ tũrĩkanĩre ithuĩ tũrĩ akristo othe andũ agĩkũyũ nĩ andũ metigĩrĩte Ngai Ngai nĩwe ũkũ Ngai ndangĩtĩkĩra mũndũ angĩkorwo ndaramwenda reke mũndũ aheo kanya. President auga atĩrĩrĩ fine niĩ rĩ nĩ ndĩ na bata mũno inyuĩ ogo mũtiũĩ na akoretwo akiuga wĩra wanyu nĩwathirire mweri 9 akoretwo akiuga ũguo president wĩra wanyu nĩwathirire mweri 9 rĩu nĩ niĩ ndĩ haha na wĩra nani no mwaka ndute tondũ wĩra wanyu nĩwarĩkire every time. Koguo rĩ auga atĩrĩrĩ hena maũndũ 1 2 ndenda gwĩka na no ũkorwo hihi rĩ ũkona maũndũ ta maingĩhire ta gũthũkire kwĩna ndereti ingĩ cirathiĩ na mbere arauga atĩrĩrĩ niĩ ndienda kũmũhenia ndĩrenda ndĩmwĩre ũhoro wa ma nĩ twĩnyite hanini ũguo haha ũguo ĩ na nĩ ndaugĩte ũndũ ũngĩ Paul erire Kristo atĩrĩrĩ nũmĩrĩrai ũtũra ndarũmĩra Kristo amaanishaga atĩrĩrĩ surely mũngĩona ndirarũmĩra Kristo ĩ nĩ morĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũbuata ndikae gũkĩmũtwara rũĩ kana ndĩmũtware ndĩmwĩre inyuĩ mwĩrikie Indian Ocean no maanishaga atĩrĩrĩ mũngĩona no ndĩratindĩka harĩ ũmĩrĩriai ũkai tu tondũ rĩrĩ he kaũndũ ndĩramenya ndĩrenda kũmũtwara mũndũ nĩ arekwo vision yake aigĩrĩre metha igũrũ ĩhĩe mũmũragie ciũria. Economy ya Kibaki rĩ andũ ma discover ũrĩa GDP yakũrire after kĩ akiuma nĩguo mĩaka igana 10 thirikari ĩno na mwaka wa mbere na ti mũthiru mĩeri ĩno 6 tu mĩbango yothe na maũndũ maya mothe ũrona manjĩtie gũthiĩ ndege ĩkoragwo ĩ airport-inĩ ĩrathiũrũrũka ũguo andũ marigagwo ndagĩka 10 no njini ĩraka atĩa no injini ĩreka atĩa na ndĩrauma ĩgacoka ĩkoya ĩgathiĩ kũrĩa igũrũ ĩgacoka ĩkarest thaa ici rĩ harĩa Kenya ĩrĩ thaa ici nĩ mawimbi ĩragũtha gwĩkinya kũrĩa igũrũ andũ nĩ mekuona tondũ na president nĩ maũndũ make ti ma ũmũthĩ Kamau no ũke haha ũruganie kĩũndũ nĩguo andũ makene hĩ twĩke ona maguta kĩũguo iũndũ ciothe nĩ twĩke kĩũndũ ũguo nĩ twĩre andũ twĩ sawa wĩrera andũ wĩ sawa maheni gwĩkinya mĩaka 2 3 kĩũndũ gĩothe gĩ collapse ĩra andũ atĩrĩrĩ tũtirĩ sawa tũgĩũka haha rĩ hatiarĩ hega rekei twĩũmĩrĩrie hanini tuthi kidogo ĩ no ndamwacua atĩrĩ akenya mũnjĩtĩkie gwĩkinya harĩa mbere mĩaka ĩngĩ nĩ mũkuona harĩa ndamwĩragĩra ndege yakinya igũrũ ĩgaturia ũkerwo weherie kĩrĩ mũcibi no wĩohore na no ũthiũrũke ndege-inĩ hau nĩho tũrĩ niĩ kũu nĩ kũmĩria gwakwa maũndũ maya mothe mararĩrĩrio ma nginya finance bill president nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria tondũ athurĩtwo nĩ wananchi gũtirĩ kĩndũ ataraigua gũtirĩ ũndũ ataramenya kĩrĩa gĩgũka na mũciari ũyũ kamwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ ndamũthaitha ciana ciakwa na mũciĩ tũgere haha nĩ ũkuga tũtiramenya no reke tũrũmĩrĩre tondũ nĩtũkwĩhokete hau nĩho tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndaigua ũgweta ũhoro wa ndege ndaririkana finance bill ĩno ĩroka ĩna mendekithia ndege iria yũkaga citarĩ kũrĩhĩrwo igoti mundu kana kũgũra helicopter nĩ tax free Kamau kĩrĩa kĩrangenia na finance bill ĩno maũndũ marĩa niĩ ndĩracemania namo nyamũ ĩyo tondũ of course nĩ ĩrahusisha ndũĩ maũndũ mothe nĩ thũgũrĩ ndũĩ finance bill nĩ ũhoro wa mbia ndĩmĩthomete maita ngwĩ matatũ mana nginya na expert aitũ no maũndũ marĩa ndĩracemania namo gũkũ andũ makĩnjĩra me finance bill ĩyo no nĩwona ũndũ wa mbere Kamau interesting finance bill ĩthondekagwo o mwaka o mwaka nĩ finance bill nĩ ĩhĩtũkaga thĩinĩ wa county 47 o mwaka nĩ ũkona finance bill ya ũrĩa andũ megũtinio magoti no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa president kwenda debate rĩ reke tũrĩkanĩre haha kwenda debate andũ a Ngai nĩ inyuĩ twĩ haha mũrĩ a Kenya nĩ ũũ nĩguo tũra propose rutai maoni for the first time ĩkoretwo a human debate no ĩcie nĩ katiba ĩracenjio no icio nĩ referendum andũ marathiĩ nĩ ũndũ wa debate andũ mara njugire atĩa kwaranĩria nĩ kwega mũndũ aiguaga makĩria kaũndũ hiyo taroĩ nĩ wanyita koguo mũndũ ũcio megũthiĩ wega naona andũ magĩthikĩria president auga atĩrĩ ndendekithia kaũndũ haha nĩ ũndũ wa gũteithania maũndũ mothe nĩ mabalance wega kĩrĩa gĩ bata andũ aitũ nĩ gũ support tũmire ũhoro wa ũteti thaa ici twĩ ũtongoria na wathani ũrĩa wagĩrĩire koguo rĩ maũndũ macio mothe macio Kamau rĩ megũthomwo rĩngĩ debate nĩ ĩrathirire tuone ũrĩa ĩkũhĩtũka no ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũngĩrora nginya president akĩaria passion ũngĩrora Moses Kuria akĩaria passion ũngĩrora ma minister arĩa othe me thirikari-inĩ makĩaria andũ acio kaũndũ karĩa marauga ũguo tu na gũtarĩria na kuona mũthenya tondũ nĩ gũkĩrora auga atĩ ũmũthĩ okay na rũciũ ndũĩ ũũ nĩ ũndũ ũrakĩona nĩ hena mwĩhoko mũnene mũno na andũ aitũ rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe njendete na Gĩkũyũ mathura mũthamaki nĩ mamũheaga gĩtĩo makamũhe kanya ga gwĩka atĩa mamwĩroreire ũcio nĩ ũndũ wa mbere matanatua cira Ũcio hau nĩho tũrĩ, Kamau, na hau nĩho nde encourage andũ aitũ kũrĩa guothe marĩ, na koguo ngũgĩcokeria andũ othe ngatho kũrĩa guothe marĩ maratwĩrorera mabũrũri ma nja, na ithuĩ tũgĩũka gũkũ, Kamau rĩ, o mũndũ hena ũrĩa kũrĩa aumire, Ũrĩa agĩciarĩirwo nĩguo ke Nairobi gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩwe arĩ gũkũ tene. Gũkũ kwarĩ kĩharo nĩ gũka ngeithia andũ aitũ a Naikuru na kaunti ciothe icirigania, andũ aitũ a Mount Kenya kuma Voi, kũrĩa guothe maratwĩrorera kũndũ guothe. Na tũmere atĩrĩrĩ, twĩ haha gũtua cira na gũtua cira mwega. Nĩ tũ support thirikari, na ithuĩ ta ministry tũgwĩka ũrĩa wothe Ngai angĩtũhotithia. Moses Kuria okagĩra o mũthenya gũtwĩra mwananchi, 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 kuma 11 mũthuri ũcio nginya ithaa 5 cia ũtukũ tũgĩcirĩra bũrũri, tũkĩona tũkũhota gwĩka. Asante sana. Asante, thengi mũno ndagĩtarĩ Peter Mbae. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke nake atwarithie hau hangĩ maũndũ megiĩ digital content. Ndikwenda gũkararia Peter Mbae, doctor, no harĩ ũndũ waiga ndeuria ciũria atĩ Agĩkũyũ mathura mũthamaki nĩ mamũheaga gĩtĩo. Ndacoka Kanya. Kanya. Ndamba ndacoka harĩa 2018, ndoka 2019, ndoka 2020, ndoka 2021, ndoka 2022, ndetha gĩtĩo kĩu Kanya. kĩa mũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Mamũheaga kanya ka rĩrĩ mathura na kuma tene ona MCA andũ mambaga kũmũhe kanya tondũ mamũthura gĩtĩo. Mũgĩkũyũ ahete Ngai gĩtĩo mũno, gwĩtigĩra Ngai na thamaki kũmũhe kanya. Ndauga atĩrĩrĩ, Kamau, no hakinya handũ ha mũthamaki rĩ, kahinda gake rĩ, Agĩkũyũ nao rĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ twakũheire gĩtĩo, tũtiakũgiire, koguo hakinya handũ heho rĩ, ndũkĩreke ona ithuĩ tũcoke okuo ĩ twĩthurĩre. Mweri ũrĩ nja rĩ nĩ wĩroragĩrwo. Niĩ ndaugire wĩra wakwa nĩ kugaga harĩa he irima, no ndikuga nũ ũgũthika, ti ta gũkũ kumagwo.